Ministry ya gĩthomo nĩ ĩheanĩte macini cia kĩrĩu cia mũigana wa ciringi mirioni 120 iria igũteithĩrĩria kwambĩrĩria kwa mathomo ma kothi cia moko cukuru-inĩ wa Kĩranga na ũrĩa nĩ wa mbere gwakwo gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kandara. Macini ici ciamũkĩrirwo nĩ mũmbunge wa gĩcigo gĩkĩ Alice Muthoni Wahome. Ũmũthĩ nĩ twamũkĩra equipments kana tools cia wĩra iria igũtũma ciana rĩu ciambĩrĩrie kuoywo nĩ ũndũ wa kũhũthĩra gũthomithia. Na kĩndũ kĩrĩa ndona twamba kũheo kĩa mbere nĩ civil technology work. Tayari indo iria twaheo ũmũthĩ ciahana ta ingĩihũra mũciĩ ũyũ, na nĩ indo cia gĩkĩro kĩa mirioni 120. Njokerie thirikari ngatho. Cukuru ũyũ na ũrĩa wakĩtwo nĩ ministry ya gĩthomo manyitanĩire na wabici ya Kandara kũhetũkĩra kĩgĩna gĩa CDF ũhũthĩrĩte kĩmanjĩka kĩa makĩria ya mirioni 56, gũkũ gũkĩrĩkana worotithĩirie gũteithĩrĩria mbeũ njĩthĩ kwĩyũkĩrĩria kĩmũtũrĩre. Mbeũ njĩthĩ nĩyo tũmũrĩkĩte thukuru ĩno, tũramũrĩka gũthomithia mbeũ njĩthĩ, no ti kuga ona mũndũ ũngĩ ũkoretwo arĩkĩtie makothi make na no ende kuongerera ũgĩ na ujuzi ũrĩa ũgũkorwo ũkĩheanwo haha atĩ ndekuoywo. No mata matanya maitũ nĩ atĩ ciana ici cia kuma form 4 nginya mĩaka 18 gũkinya 25 30 nĩo tũgũkorwo tũkĩmũrĩka mũno marĩ aingĩ, tondũ nabathi ĩno ona thirikari ĩgĩciria ũhoro wa institution ici meciragia mũno ũhoro wa kũrehe mawĩra kũrĩ mbeũ njĩthĩ. Mũmbunge wa Kandara oho augĩte harĩ gĩcunjĩ kĩa arutwo a mbere makarĩhĩrwo mathomo mao na mbeca cia CDF wona cukuru ũyũ wambĩrĩria. Koguo nyambĩrĩrie kwĩra andũ a Kandara meharĩrie, ciana youth aitũ meharĩrie, tondũ hĩndĩ ĩrĩa rĩu tũkwanĩrĩra mũthenya wa kũregister ciana, niĩ ta mũjumbe wa Kandara nĩ ngarekereria mbeca cia bursary cia mbere iria tũkahũthĩra kũmaingĩria gũkũ, na nĩ tũgũkĩrora nĩ gĩcunjĩ kĩigana atĩa, tondũ kamĩtĩ no nginya ĩkĩgaithĩrĩrie, no nĩ ngagaithĩrĩria kamĩtĩ ĩrekererie gĩcunjĩ kĩigana ũna kĩa mbeca kĩrĩa gĩgũtũma ciana ciũke na ihote kwĩregister ona ihenya wamũira meharĩirie. Mũingĩ wa Kandara naguo nĩ ũkenereire waki wa cukuru ũyũ, makiuga nĩ ũgũcangĩra hanene gũkũra kwa itũra rĩrĩ na matũra mangĩ marĩa marigicĩirie, na oho mĩeke ya mawĩra nĩ kwĩyumĩria. Ithuĩ nĩ tũkenete mũno, tũkona itũra rĩrĩ ritũ nĩ rĩgũkũra. Akorwo nĩ ta atumia nĩ tũkũgĩa mawĩra maingĩ, akorwo nĩ nyeni nĩ tũkwendia, marigũ, na nĩ tũkũgĩa na nyũmba haha itũra cia gũkomborithia. Ta niĩ ndĩ haha ũguo ngona hena ũteithio mũnene mũno. Cukuru ĩno nĩ ũkũhota gũteithia andũ aya anini arĩa hihi rĩngĩ moragĩra ndawa-inĩ cia kũrebia ona kana ũhoro wa ũrĩu wa ũnyui wa njohi ona wa bangi. Ũguo cukuru ĩno ĩna ũteithio mũnene mũno thĩinĩ wa itũra rĩrĩ ritũ ona thĩinĩ wa kaunti ĩno itũ ya Murang'a. Handũ-inĩ ha Njata TV kuma Kĩranga, Kandara, kaunti-inĩ ya Murang'a, niĩ nĩ Kanyoro wa Wanjirũ.